ate gima atorare ya Spencer. Gima njaga nĩ gima ya mutu wa Spencer. Oguo hingo ciothe wona wathie nduka-inĩ ũgĩthi kũgũra mutu ndukagũre mutu tu, gũra mutu wa gima wa Spencer. Wewe na nduka make sure nĩ stock nduka yaku na mutu wa Spencer customers ciaku itigaga gĩũke uge gũtirĩ. We nawe na mũkawa tigĩrĩra hĩndĩ ũrarugĩra andũ no korwo nĩ kũrĩa site-inĩ ya mĩako tigĩrĩra ũrarugĩra andũ gima ya mutu wa Spencer. O nĩ mutu premium nĩ ũndũ wakwa nawe. It's very very nice. Na we shama muno na wina vitamins na minerals. Oguo watu kugura mutu nitũiguanĩra nĩ mutu wa gima wa Spencer. Very good. Mũndũ gwĩtwo Samido. Sami Wairimo agakorwo kũndũ gwĩtagwo Embassy Bistro mũthenya wa Saturday. Homecoming. Yes. Yes, this Sunday. This Saturday. This Saturday. The 26th. Kuria Embassy Bistro. Na nĩ kũrĩa Thika Road. Nĩũkeyumĩria nĩumagaritio nĩ mega tũtaga tutura. Akaumagario nĩ mũndũ gwĩtwo Tony Young. Akaimagario nĩ Waithaka wa Jane, akaimagario nĩ DJ Debo. Na ini angĩ aingĩ nĩ homecoming ya arata na mafans Samido mwenyewe. Mashani turauga cai kwĩheho ũguo nĩ LNT. Wenda cai ũrakũnyotora na ũgakũhe mahanja mũno ũgacanjamũka. Nĩ mashani nĩ ma Ellen Premium Tea. Na maya maronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ithimire kuma 15 grams. Nĩ ũgũkorwo wĩna mashani mega mũno maya ma Ellen Premium Tea. Nĩ mashani ũranyua ũkanyotoka. Wathiĩ nduka-inĩ ndugetie mashani tu ũguo. Etia mashani ma Ellen Premium Tea. Ũngĩenda gũ stock nduka yaku. Namba ya thimũ ya Ellen Premium Tea nĩ 0769 915 917. 0769 915 917. Ellen Premium Tea, majani chai halisi. Na ni majani chai halisi, mena tangawizi, mena pure, ni marakurehera hibiscus, magokurehera green tea, nadhani hata slim tea. Ellen Premium Tea ni mashani ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Waingĩra nduka-inĩ yothe hakuhĩ nawe na kũrĩa gwa Sam West ũkahuria bagiti ya mashani. Na dakika 38 mathao ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na ku-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Right, thank you so much Dr. Eunice. Na station yako hutetia mutambo wa Facebook wa kidogo no nitwacokereria live on Facebook. Tuko pale, ingia rudi pale nigetha maũndũ makorwo very good and very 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 nice. Simple. Nini nyendete kũhe andũ gĩtĩo mũno. No nĩ njĩciragia kũrĩa andũ matendete kũhe andũ arĩa angĩ gĩtĩo. He mũndũ ũgũthikagĩrĩria na agakũrĩa thimũ 56. Araigua wĩ mĩtambo-inĩ. No ũkũnyaraga. He mũndũ ũkũraga ũkaigua ndagĩtarĩ arakũra ndĩthiĩte gacoka ũkahũra rĩngĩ ndũrĩ ũrarĩkia. Oya mũthuri ũtagwo Titus Nduati ahorera maita manana na araigua ndĩrĩera-inĩ. Hello, Victor Sabari. Salama. Mimi naitwa Kimenjo kutoka Embu. Na kuna event tuko nayo ya Park and Chill tarehe 2 August. Park and Chill. Tulikuwa tunauliza ama tunaweza kuweka hapo kama host. Nitakuwa Ulaya. Takupigia. Niko roaming sijarudi. No problem, asante. Thank you. Ithegio gaidero raya ma. Tueko Seattle. Birmingham. Ni Birmingham ni. Mũndũ ũcio ndarenda kũmenya kana twĩra kana tũtirĩ wega. Kana ciragia ũkaga ũtukũ. Park and Chill. Ahorita maitafota nae nikinya nariũ he. Kagwa kwa ndo thitima mokire kũhoria. Anajua huyo ukitaka kumshika piga kabisa.
unfortunately ungihura maita meri niguo itoya no eru ucio ni dingi ku ona de na emergency no korirwo we maika baba na nduri urainuka. Anyway, it was a commercial break. Mamenya acoka kwi munene wake kumwira atia ai huyo tumtoe kwa list bado ako majuu na ningie muhurira nigetha ndimuhugie ndimwire atiri ndagitari agiukaga nigetha mucokereria online muriko munalipa how much ni asiri tuikarite hau nikutumie mtu Baby Tops. ati muriko nani alikupea namba muriko munalipa how much? Tunalipa 70. 70k. Ni vijana tu wadogo wamekusanya pesa. Lakini unajua mimi si msichana mdogo, mimi ni mama mzima. Nyinyi wa vijana wadogo, mimi ni mama mzima. Unajua ni mambo ya mlima na tunakusupport sana. Sasa ungeongezea tumesema ni date ngapi? Tarehe 2 itakuwa August, tuko na package 2nd of August. Acha tuandike mtomo ya tarehe kigere August. Weno guka gugeithia ndo kumera ndio kagoguo kuriha nigetha nyone kana nigugikanja thavari. That is the best you can do. That is the best we can do. That is the budget that we have. Naweza kupatia MC because the time is gone. Lakini naweza kupatia MC. No, wewe. Nitakupatia mtu. Wewe usikuje? Hapana, hiyo pesa hapana. Budget ndio iko chini. Yako ni gapi? Sababu wewe ndio unatakikana. 200 kupanda juu. Jesu. Hoga ya tukinyetie. Niko kuhe mundu, niko gutumira namba ya MC ukaga wega muno. Ya MC mwega niko gutumira oro riu. Ufungie ora MC mweru. Urerera. Dokedo mera namba. Oro riu, thank you. Twarie. Nyamara. Nishigana kana tana gitoro urerera ndigo ndoiga. Ewe ndo thiamba. Asa ni pack and cheese ri. Pack and cheese ati. Icio nekera gitoero. Na MC chapo. Ithuĩ twĩ na ngoni ri tũrehagia from 250. That is if it's 30 minutes. Yes. Onwards tugaki negotiate about. Yeah. Na ndukajire thuke na thipika ndire. Tugagwo nĩ ngoni. PA. Sititagwo thibika. Kiria ngenia ri ne nyamara agura ndaigua fungie sasa. Nĩ njega no nĩ kũraihu mũno kũu. Kũnyua maguta cikũnyua maguta ciothe. Icio dadi nĩ agũtũrehera. Anyway, tuma commercial break nĩgetha tũkĩrore wĩra ũcio. No wega nĩ tũrecirio. Dadi ndonire ena kĩrĩa yake eretwo Mlima Fest. Dadi ũrĩkũ? Dadi nĩ ũrĩa ũĩ we ndagĩtarĩ egũkũ aragia muno na kaba ũngĩtuĩka MC wa ba. Ona nyamũ ĩno wa download thia gũkĩra gaka. Nyamũ ĩno wa download thia ndagĩtarĩ Dr. Eunice nĩ ũtũkenetie muno na andũ mena ciũria nyingĩ muno. Ngũrirwo download Psychobid nĩ ũkwaria thutha wa mũgeni. Ndĩciria warĩ twana tũtũ tũru. Tondũ ndikwenda kuga nĩ kũrerwo ũru. Ngathake. Ndagĩtarĩ Dr. Eunice, weight management. Yes. Weight management ni kindu gikoragwo gi challenging muno, especially kuri atumia. Yes. Kana twi ona thuri tuge tu ni kila mundu ona bogo ribu ni matindikanite muno na challenge iyo. Yes. Tondu ugukora ringi mundu ni areka exercise na weight ndirathie, ugakora mundu ucio ringi ni arehinga ndarari irio na weight ndirathie. No kindu kiria ngwenda gukwira ni ati wambe umenye colon yaku itheragia atia. Tondu no kihingaga ri colon yaku ni theru. No wihinge ona mweri umwe na ugithie gukinya ngaratiri ukore wate kilo 2. Yes. Tondu colon yaku ina giko. No wihinge nginya mathiko maingi na mwiri waku ukorwo hormono ciayo ti balance. Utiri undu ureka. Yes. No wihinge nginya atari watumia kumia miaka 45 guthi iguru ni makinyire menopause. No ukoraga kunina weight gwe challenging muno. Na ningi ona ugakora nginya ringi mwiri waku riria wehingura
urafeed mwiri waku kindu kiria gitagirire tondu wa mbere mwiri waku wi gukinya miaka 35 wendaga muno veg uhe mwiri waku mboga masaradi mathukuma umihe salad wega no coke umihe body building food kanyama kanini tondu riria waria kanyama kau ri ni ukoraga mwiri waku ni ura burn fat iria citagirire thiini wa mwiri waku tondu nayo nyama ni tikaga time gutwika digested thiini wa mwiri waku na riria ra take time gutwika digested noguo mwiri waku utaraigwo wi muhutu na riria maguta maria urakoretwo ringi absorbete ugastwo ku organs kana mwiri-ini waku ukaban na riria urenda kunina weight kana riria urenda gwika weight management hau niho na ithu tukagira ho thiini tondu wa mbere ni twamba kurora colon yaku ni njega no yabatie gutheria colon yaku wa kere hormones ciaku cihana atia tondu hormones citangikorwo ci balance ono fast mwaka mugima urikinyaga ratiri ugakorwo tete kilo 2 kana 3 riu ni wega ugakorwo ukimenya hormonal balance yaku ihana atia corono yaku ihana atia na makiria ma mau mothe ri meciria maku ri ni marahota kuban fat iria mwiri waku istowete oneo ni koragwo very important na nikio tukoragwo riu na treatment twitaga hydrotherapy treatment ino itagwo hydrotherapy ni treatment twikagira mundu akaingira haria jacuzzi-ini na tugekira dawa igakinya haria umbilical cord mukonyo-ini na mwiri wa iguru tukauteithiriria ugatake advantage ya ngai uria kumbite na open pores igateithia giko kiu kiume mwena waku wa iguru ni ukoraga mundu ucio agithigina muno kana ona ugakora nginya akienda guthie bata after the treatment mundu arikia guthondekwo after 1 hour ugakora mundu ucio ni arathie kahinda na wathie kahinda kau ti kahinda ga gukunogia kana kahinda kau ga gutuma mwiri waku tuke exhausted ni kahinda ga guteithia colon yaku ithere na riria colon yaku yathera ni guteithiriria nginya mwiri waku uban fat icio cistowetwo citarahuthirwo ni mwiri waku yes very good na ni joy okwenda tukinye hau no he mundu wa Juri ureto Betty Gasheri hai baby top and doctor about the Watts soap alibai kahawaskari na bado hijamsaidia. The good thing twiraga mundu Watts ni cikoragwo na different ni ukoraga he iria cietagwo skin tag na kore Watts na gikorwo bado ni arona tutire turathira kana ndikite undu no ahure na mbeo itu na na mbeo itu ahura ni tukumwe no ke ithu enyewe tumurute ithu enyewe ni turutaga mundu na ni tuteithagiriria iria cietagwo na makuhia iria cinyitiriire ngothi na nginya skin tag tondu menye skin tag nacio ciumaga ni undu wa sugar resistance bado no mwiri waku rakwariria gukwira system ku thiini ti njega na riria system yaku igakorwo itari njega ugakora mundu ucio akigea batata nyingi muno mwiri noge itumitaga ni pre-diabetes ni shukari uroka no ni uragutumira signal through the skin tag. Very good. Yes murutaga thiko iriku na iriku mami witu most of the turutaga kila hede no consultant dakoragwo muthenya wa Saturday no from Monday ginya Sunday ni tukoragwo kuo Monday to Sunday no Saturday consultant dakoragwo kuo tondu ni twendaga muno tukambiriria na consultation tukamenya mwiri waku ra perform atia ogo wina thina wa pressure yo koretwo kimemanage atia ogo wina thina wa arthritis yo nereko tondu ni gukoragwo rheumatoid osteoarthritis na kiria kiratuma ringi yage kuhona ringi ni uhuthirite supplement ni uhuthirite dawa but you are still in pain riu ni twenda tugeka kindu gitagwo consultation na riria tweka consultation ni tumenyaga thiko iria tugukuhe kuringana na report iria twagia after consultation na tukera mundu atige guthie over the counter kugura dawa na tutige ku kill symptoms cia mirimo reke tumenye kihumo kia mwirimu niguo na riria waigwa mwiri waku no wa recover ukamenya wa recover completely ti kindu wa kill kana ti kwehitha wehitha murimo-ini yes so Monday to Sunday no Saturday tutikoragwo consultant dakoragwo kuo but system activity ciothe ni cienderea muthenya ucio mathaa ni mariko tuhingura kumia thaa 2 from 8 ginya thaa 12 ginya thina cara cia hwaini yes na namba cia thimu na utwire o thibitari iriku namba cia thimu ni 0724 23
23 00 00 88 88 na tukoragwo 0724 23 00 88 0724 23 00 88 na mukoragwo kahawa sukari haria kahawa sukari thutha wa Glory Butchery yes andu matige kwirigita moke tumarigite I love that na tumateithiririe na tutherie ginya miri yao. Wow. Yes, thank you so much Dr. Eunice na nä njå no gå karä ngä reke njokere na mbeo ya thimå nä 0724 23 0088 wacoka kå rä a kahwa skari å tå geithanirie å kä geithie my friend ngumageithia othe. Thank you muno makiria. Asante. Thank you so much Dr. Eunice. Namba cia thimu cia ndagĩtarĩ nĩgetha ũrigitwo weight, maũndũ megiĩ arthritis, weight loss, blood pressure, reflexology, hydrotherapy, icio ciothe 0724 23 0088. Ũngĩmenya ũrĩa kũhana hena mwanake ũragũtuĩria akoretwo agĩgũiciria na nĩ ta arenda gũkũhikia nĩ wa bamĩrĩ ciĩtonga mwena wa Mũraiga mahĩtanirie na wa maitha nĩ ũndũ wa maitha kũrera. Thank you so much. Good afternoon. Ciendete wega thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 8 WCW and good afternoon to you. Wa ora tuthikiriria we guku Kenya na kuraya na Kenya. Ndomereri mane nyingi muno ne tukugeithania tondu ithaa riri ringi tugukorwo na Reverend Beth Shege. Grace Gaithuma araiga mitambo-ini. Moracia araiga mitambo-ini. John Kinyozi wa Juja Masto mitambo-ini. Wambui wa Githura ige 45 araiga mama otwendi gitari-ini na oreterwo park and chill. I tell you lazima yote tupige chale. David Wairia, thank you so much. Grace Samira Mobiles. Chris wa Digital, asante sana. Dona mudo wetu Jakufu wa Moline. Aha. Mudo wetu Sylvia Kuria Narok. Aya, kire maji kire ha kire. Tuko midoma. Tuko midoma. We goko ne K24 Digital. Tuko ra Digital ne ke moiga K24. Ai na igwe tungenganira goko na biru. Ne guonete kore online an Moreithi. Yes. Na Grace wa Samira Mobile zara na birthday ya. Wewe ni Moreithi tuliza mbori uwanja ni mdogo. Engineer Tash. Akarago kore ambue Embu. Katerina Kamisa. Shadiwa na Flax Collections mitambo-ini. Ndona mudo wetu DJ Seismographics. Daudi wa Moi Avenue, what's up? Winnie Rose Chige Kuria Odhaya. Jora Mwaki Komba. Kinywa wa Farmfort. Kamato Kariz ni aje DJ Kamato Kariz. Dirango wa Hard Nuts. Aya, naroshone jorua yako thi. Jorua serious. Abu niambie. Jadi wa ili yekuwa. Niambie nani atakuja siwezi ambia mtu. Kamato Kariz wewe. Thomas wape Tanza raige mitambo-ini. Ndona mudo wetu Alex Doro. Antonene wa Ka.Korea Siaro. Siaro. Edagia mataka ya Korea Siaro. Na ni pilot. Bado wa ndege. Ni pilot. Korea no nginyokoro na mawira maingi uraruta. Arikia na ndege umira agathie kwendia ngari. Yes. He's a pilot. Wow. That's Anthony. He works 24/7. Around the clock. Etagwo Anton Muguku wa Ka.Korea Siaro. Anton Muguku gaithika muno. Ni ndi kothi ya gutwarithia ndege, please uri dirikana. We no tugutwarire kwa Charles Gathuru wa Blessed Driving School. Oko ururaya me mitambo-ini oko Siaro. Thank you very much. I know I will go there very soon. Gatonya Wambogwa, I've missed you.
my son. I'm calling you kwanza uko mteja. I had tried him. Quick recovery. Yes. Wagaithio muno ni CPA Joyfrey Gitau. Yes. CPA Joyfrey Gitau ekuria Nyaikuru. Nakusalimia sana. Yes. Wagaithio hau ni mwari wa Regina. Mwari wa Regina ni ndageithika. Lee King'au, happy birthday. Ata akona birthday leo. Happy birthday mama. Kibiro ngae. Onake elio mayolo suma ukuria Boston. Kwa hizo manyanite na andu aingi muno akou. Alolaya. Chef's Gigs. Very good. Ucio nake akoragwo kuria Ruraya. Mwena wa Massachusetts. Yes. Mundu gwitwo Engineer Tash. Uwa ni wa huku Kenya. Gunya araiga emitaboini. Yes, mundu gwitwo Boni wa Brimac Electricals. George Moi akoragwo afisa kuria gwitagwo JKIA. Tiri ya wima. Ya riu ya fio ya kiharo. Jomo Kenyatta International Airport. No ni JKA. JKA. January Kohota Association. January Kohota Association erato arereria Wima Fest 3.0. Yes. Na tugakorwo twi pavilion. Yeah. Ya MKO. Pavilion MKU. Yeah. Oh, can't wait. Can't wait. Yeah. Yeah. I'll be there. Dress code ya wazito. Mimi nimechange, mimi ni yo. Aya. Mimi ni home jo. Aya. Na Tessa. Chatu kugoje. Niliambiwa ni Chatu kugoje tuone vile utalandezi. Mimi nakupenda bure. Sasa ni wapendwa poa Pastor Timothy Gashao. Esther Gakuru Kangosho Queen emitaboini. Lesiresi emitaboini. Mshipa Mustafa wa Garari ga dukaini araiga emitaboini. Ati aki shefu na haribu extrovert ruas emitaboini. Anasema nimeharibu what those. Maodo magakorwo me very good. Tugakorwo Wima Fest kuria mwena wa Thika. Tunanunuaje tiko jumi nataka kubai tiko. Abudu show. Star. Star. Microphone auntie. Ndio hiyo. Anajaribu kukumbuka mali ya Maisave. Faster kabla hii kanya iishe. Hapana. Lakini si mnajua tu form ni Thika. Thika kule kwa rizngenge. Thika. Tunanunua ticket, una dial star 826 star 54 hash. Rushokera ta mundu thomete media. Star 826 star 826 star 54 hash. 545 hash. Tashokera rigi. To get your ticket ya Wima Fest. Yes. Ora dial star 826 star 54 hash. Hatire na star ege. Oh wait. Star 826 star 54 hash. Yes. Unanunua VIP. Ya VIP ni ngapi? Unanunua VIP ni 3K. Regular ni 1500. Tugitire wa Dirago ni agututhanga. Getoterere wa Dirago no ni twende Thika na ni Saturday. Ni MKU Pavilion Grounds. Ni kwa support team. Acha niseme. She's not a team player. Iletwa gwiturira edition. Acha tuambie na team master mtu anaelewa. Imekuzimia. Itakuwa 23rd August 2025. Yes. Itakuwa inaitwa Wima Fest 3. Gwiturira edition. Yes. Hosted by Ngoni Zoita and Gathaiya Dennis. Regular ni 1500. VIP ni 3K. Yes. Kubuy tickets una dial star 826 star 54 hash. Yes. Pia unaweza visit https Little Africa /events/54. Very well. Along Thika Garissa Road MKU Pavilion. Asante. Na hadi kwa hiyo posta yao kuna mahali unaweza scan to pay. Scan barcode. Waga gwetu amutumia ni gutuikanie. Tutakuwa na waga kunyitirira jeshi. Waga kunyitirira jeshi ni gumenyitirira. Jeshi anaone yote hapa kwa hapa. Kwa kanua. Asa. Hapa kwa hapa. Kwirutaniria wi mutumia nona niho njukite. Wadeka wajagiari. Irajira ati the ovulation. Gradate cigana 23. Irajira July 23 period day 1.
Tuthomero mohoro mutungatirire Bredoke arikia thie gethe kanyamu kuikia kanua iri kuria wega Arakwita hai Jeremy ate welcome Jeremy July 23 period day 1 safe days ni omothi gakora days ondo wakera omothi August 7 ire the safe days ovulation August 5 ndona kirere ngwirire otie no eno Ndaje takinya ritwa Jeremy niwe Jeremia yagikira ritwa ria kora gibande matikana riganirwo nini ajoka ikira date umuthi ki ndie njikiririo date ya njuria wauga ni date 23 mwezi 23 wekira igatia ya ru ya njira ate July 23 period day 1 Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Mtoto akiwa tu bado tuna uniform hivyo alimfunga mkono nyuma akampatia dawa kisha yeye akajihanga. Maundu mau ni mutura kode muno uria njugaga ni wega mundu kugia na kwiiturura ona kwina mathina maria mekuo maingi thiini wa bururi ni mui makiria urora ni heto githawira kana henia guoko kuorio ni bara guoko kuo mugo ni wira ina kema gekengenyita noma kana covid kunyitwo ni borithi ni urwa kawaida ai kono ngia muretu nyita tongoria aria me mwana wa rigathi aria mari oborwama ni mugo tunyita ciana iria ndirathomithia itiroma na aria ngimeruta yakwa mekurio ni thina uma uigiririku no shaba Mutongoria wa bururi kuregana na miario ya ati bururi ni uthinikanite na muingi wa witemere na orodumwe na majengo guthura thuri ya nyumba 10 ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 ni ikiuma rui kana arimi magiikara thi kuria kandu ni cio irio cia muthenya na wagethi aria mathire igetha makinukia umathi njitagwo muaura wa Wanjikũ. Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni amenereirie uria wari mucirithania munene David Maraga ni undu wake kuga ati bururi ni uthinikanite kumana na mwathanire moru na maundu gutafarirwo na njira iria itagireire. Akiaria thoko-ini ya Nairobi Security Exchange, President Ruto augire gutire mundu ubati gukorwo akihokerwo gutongoria bururi atari na mwihoko naguo. I listened to one gentleman who retired the other day after working, I think, for 40, 50 years, and he wants to be president. And I listened to him say, Kenya is a failed state. And I asked myself, so for 40 years, you have been working in a failed state. So you want to be president of a failed state? Really? You want us to entrust you to the leadership of a country you don't believe in, to a people you don't believe in. And just for the record, companies like Lindsay, Liason, an exchange like Nairobi Stock Exchange, the best listed stock exchange last year in Africa, they don't exist in failed states. Roho President Ruto onekana kurarakwo ni kwihiriria kwa rwimbo rwa one term akiuga ni uhoro uhana uhorania wa mbeca cia Google uria ukurikanaga ta wash wash agikinyereria ati niwe wina mubango uria mwega makiria wa ukuria wa bururi uyu. But respectfully, sirs, madams, let me ask you, so what are your reasons for this Ruto must go? I'm sure it's not because of the spelling of his name. Maybe because you don't agree with the ideas, policies, and the plan he has for our nation, which is okay. But please, would you kindly favor us with your counter plan, with your alternative plan? Because the more I listen, the more it is sloganeering. It's not about a plan, not about an alternative plan. And hey, we cannot replace a plan you don't like with nothing. And I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out and we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash conmanship. Aikari gicagi kia mukuru kwa jenga
Ruben guku Nairobi ni makomithitie ciiko nyingi cia wikinaĩ iria cikoretwo cigithamaka gĩcagi-inĩ kĩu na makĩria magatigwo kana indo ciao igakorwo cikĩiywo na indo ingĩ igatigwo ithũkangĩtio ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara aratũtambũrũkĩria kuma Mũkuru kwa Ruben. Kũringana na mwene kĩnyuĩro kĩu Jane Nekesa akĩaria na metha ya mohoro ya Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ atarĩirie ũrĩa gĩthũkũmo gĩake kĩraithũkĩirwo nĩ nyanake icio citaigua manga marũrũ na cirabora kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ thĩiniĩ na mũthia kũmũtũngia hathara indo cia mamirioni maingĩ ma mbeca. Nilikuwa nimesima simu kuamka hiyo saa 7 napigiwa na jirani hapa akiniambia Jeni na kuambia pole, ile kisanga imefanyika huko na umezima simu, ungejua na kuambia pole sana. Nikashtuka sana, nikaona ni kama kuna labda moto, juni hii ni kijiji. Akaniambia si moto, ni vitu zako zimeporwa, zimechukuliwa vitu zote. Vitu zote zenye zimeharibiwa hapa zote kabisa ni 4.8. Zenye pesa zenye nimepoteza hapa ni vitu za 4.8. Nĩgĩko gĩtigĩte mĩrongo mĩingĩ ya aruti wĩra arĩa mathũkũmaga kĩnyuĩro-inĩ kĩu na wagagu mũingĩ makĩria magĩcũrania kũrĩa hihi megũcoka marore thutha wa mwĩgitio wao gũthinekanio. Tujue tafanya nini? Tuko na watoto huku nyumbani, wazee wanatutegemea school fees. Kila kitu tukikaa hivi alafu tumechukua nyumba tunalipa rent, tutasurvive aje Nairobi? Wakati hii nyumba ilikuwa inafahamiwa, maaskari walikuwa watu walikuwa wanabeba vitu hivi DV, mtu alikuwa anabeba mchana. Mwena-inĩ wa waikaria gĩcagi gĩkĩ kĩa Mũkuru kwa Ruben nĩ makomithitie ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩthamaka gĩcagi-inĩ kĩu, makiuga atĩ ũhuria ndaka wa mĩito ũkoretwo ũgĩthamaka o rĩrĩ maobitha a borithi makoretwo makĩoneka tuo mũriũngo-inĩ wa kũngania mahaki irabu-inĩ cia njohi. Unapata askari angali hapa anazunguka akuchukua shilingi 50, 200, 100 kwa inside the villages. But raia wakiumizwa kwa njia hawashughuliki. Hatuna amani. Hata mimi mchungaji nikitoka kanisa hapa nilifahamiwa na mikora kule Njenga. Kwa hivyo kuna mbichana hapa havina kazi, vinatesa watu, vinachukua mali ya watu. Huyu mama mali yake ilichukuliwa mchana peupe. Ũhoro wa nagĩkinya hau thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa borithi nĩ ĩhoetwo ingĩrĩra gatagatĩ na ĩteithĩrĩria ikaria gĩcagi kĩu kuma mĩtangĩko-inĩ mĩingĩ mĩrũrũ ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ nyanake icio. Sisi hapa Mukuru wa Ruben hatuna security. OCPD wa Ruben, tafadhali wasikirie Ruben, wapige patroli. Vichana viko hapa vinanyang'anya watu wasi. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na tukiuma mwena wa Mũkuru kwa Ruben nĩ atĩ thutha wa gũikara matarĩ na athuri a nyumba 10 kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na ciĩko ingĩ cirĩ magigie, rĩu aikari a matũũra ma Wĩtemere, Majengo, Rondo ũmwe na Kĩawara nĩ hĩndĩ maratabania gĩthurano nĩguo gũcagũra arũgamĩrĩri acio. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a arĩ mũcemanio-inĩ ũcio, rĩu tũkũnyitanĩra nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũmenye nĩ marĩkũ mareyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na gĩthurano kĩu kĩa andũ a nyumba 10. Gĩcũkĩ angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra Mwaro uri mwena waku ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ thengiũ mũno, reke ngorwo ngĩkĩaranĩria na aikari arĩa maragĩthurana gũkũ mwena wa Wĩtemere, hihi makĩnjĩre woni wao nĩ ũrĩkũ na hihi ũmũthĩ nĩ mĩhang'o ĩrĩkũ mwena gũkũ mwena wa Wĩtemere. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lea Wairimũ na niĩ no njokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ nyumba 10 ĩno tũrenda gũka gũcokia tondũ nĩ twĩrĩga kũmĩbunja hĩndĩ ya kana kerĩga gũkua, na rĩu nĩ tũrenda nyumba 10 ĩyo wacoke tondũ kũrĩ mawĩra mamwe tũrutagĩra. Nĩ tuonaga ithuĩ marĩ na ũthii wa na mbere tondũ wakorwo nĩ ta mĩhaka itũ nĩ mathiaga magatũthondekera na njĩra njega. Wakorwo nĩ ta ũhoro wa ndawa nĩ mokaga makahana ta maroka magatũninĩra, ona gũtuĩka nĩ tũkĩrigagwo nĩ nakũ ndawa cikiumaga, tũtuĩka tũkiumaga nĩ ũndũ wa mwena wa thirikari-inĩ, ithuĩ tũtiũĩ no twende cithire. Alafu wakorwo nĩ ta njohi ĩno ĩragwo atĩ nĩ njũru, ithuĩ no tuge ciana ici citũ moke macihe wĩra nĩgetha citigage gũikaraga cirĩa indo nĩgetha njohi ĩyo ĩhane ta ĩngĩthira. Haya, thengiũ mũno. Ngongĩnyitanĩra na mũthuri ũngĩ, hihi kũringana na arĩa mararĩ ho, hihi nĩ marakinyanĩire na hihi mũgũcagũra andũ mahana atĩa?
Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mathenge kana wa Mũtaro andũ nĩguo manjũĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ athuri arĩa twathurĩte kana arĩa matũraga gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Wĩtemere nĩ athuri matakoragwo matakinyanĩire wega amwe ao, tondũ amwe ao maciraga macira kũringana na kũbĩbana. Rĩu ingĩenda kuuga atĩ hĩndĩ ĩno twacemania haha nĩ ingĩenda athuri acio amwe macenjio na amwe macũthĩrĩrio. Hihi wonu wako marĩtwa makwa njĩtagwo John wa Gaca wa Kĩmani, na nĩ niĩ ndĩarĩ chairman wa nyumba kumi. Na wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, tũtiregete gũcenjio, tũngĩkorwo nĩ tũgũcenjia kana kĩhoto. Na isitoshe nĩ tũngĩenda onakorwo nĩ athuri matukanio na anake, tondũ ithuĩ nĩ tũrehuta nĩgetha tũhote kũmanyitĩra andũ matwarithie, no matigatũhake ndoro ithuĩ tũrĩ athuri. No akĩiguĩra mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa aikari a Wĩtemere, Kĩawara na Majengo kũrĩa magĩcemanĩtie gũkorwo magĩgĩcagũra andũ a kũmarũgamĩrĩra kana andũ arĩa makĩũĩkaine ta andũ a nyumba kumi kanitha-inĩ wa KAG ũrĩa ũkĩrĩ mwena wa Wĩtemere. Ngĩgĩcokia mwena wa studio kuma itũra rĩa Wĩtemere kũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ kana ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgũgĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a kuma itũra rĩa Wĩtemere kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ ngatho mũno Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na no tũramenya no gũkorwo gĩtũmenyithia makĩria ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩyumĩria. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 7. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona cihanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema, ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Gatano tariki 25 mweri ũtũri, kambuni ya Pwani Oil nĩ magacera matura ma Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna harĩ ũrĩmi waku. Nĩ Friday tariki 25 mweri ũtũri kũrĩa Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Star Soft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Star Soft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Star Soft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre,
tondu wendo na utheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Star Soft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu, tondu gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Kayoka mũingĩ kameme, kayoka mũingĩ kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe kameme FM. Ceceni itũ kameme, noko gatigagia kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe kameme FM. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nyumba tathikiriria Colgate mena itanya ria gutigirira ati wina magego mega na mathaka mena kinikiega na kina ugima mwega. Oh yes, ni marathi na mbere na gwika mogaruruku mega na manene hari dawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ithondeketwo na miti ya kimerera igatukanio na Colgate Science niguo ugie na magego matheru na mena hinya na kini githaka gutigirira ati smile yaku ni thaka. And they will leave no smile behind. Igeria Colgate Herbal umuthi iria ironekana nduka-ini yo gukuhiriirie. Nĩ ndagĩka 17 Mathao kimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Jumamothi mwezi August Kameme kayo kamwe na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samino akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wama akuihurire Mataha Mamiji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhitokira *672*55# oka turumanire Mataha maitu tukigacirithia ndugu itu ona muno makiru na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge No kameme kameme kayo kamoinge. Right, good afternoon, good afternoon muthikiriria wa Kameme kayuka muingi cihandite wega thaa 7:19 ari mathaa mega muno makuri irio cia kiroho muthi twina irio cia kiroho twina podcast twina kuchanuana macio maundu maria ndimuhaririirio muthi ni wanyita hii mau ni maundu mana maria tuhaririirie. Yes, na nie njitagwo Stacy wa Digital na ningetwo Chef Gathemba the Tea Master na nie njitagwo Baby Top Baby Top yaku tacokera yaku ningetwo Tea Master nawe Stacy wa Digital heka undu muroiga mukongerera ringi nie njitagwo Stacy wa Digital na ningetwo Chef Gathemba the Tea Master Retago Baby T the who Rengo kanario ruji tajua mjui Retago Baby Top noma si noma ni fire si fire
nginya ogekira ugacenjia kamagambo hani njitagwo baby T fire see fire moto yako itakuwa mingi ukahea makiria riu we nikio tubange maundu macio mothe ndamwira ri niguo tubange maundu macio mothe ndamwira ri tombe turihe bills arafu riu ndimwire macio mangi tubangite na tukwanjiriria na bill ya Starsoft water really gutire kindu kiega ta wendo wa muciari ka wendo kau ga gukuha guguo kaigwa warm na kaundu gaka riu niko Starsoft water lily irakuhe ati Starsoft water lily ungimegura kasashe kamwe kare kanini karauma kuma ciringi kibao 20 bob only so no ugure yo ugekira ugithie gukamura nguo ri riu ugithie gucianika mai-ini macio ranika namo ugekira riu Starsoft hau riu ugaikara unugite kaundu fresh. Thank you very much Stacy. Umechanuka. Aya turihe bill ya Spencer. Yes. Ni wewe nayo. Yene wetero leire. No he ugratiriri. Ukiruga gakima tone junete kuruga gakimari. Ukiruga haria muci make sure every time mutu ni wa Spencer. Na mutu uronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega muno Stacy. Ugo wona wathie duka. Ndugathiage wetitia mututu. Etia mutu wa Spencer. Na wewe na duka wewe na wholesaler we distributor na ndoro rakinyirirwo ni mutu uyu witu wa Spencer. No twandikira kuhitukira 20014. Twethane nawe to make sure ati wewe distributor kana we wholesaler kana duka yaku ni ready ya mutu wa ngima wa Spencer tondu Spencer ni weraria mani ni weraria thaici ni iguru ni werauga buruka irite torekie kuriha bill sisi ingetucokereria wa muthoni yo hundi guku ingiro amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa ngimoretwo Spencer Premium haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu katamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Jukwaa limeshika moto na pressure inazidi kupanda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free kusitini. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda? Ni nani atashuka? Na nani ataibuka mshindi? Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga star 858# kutumia self service ama tupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwĩhorera mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wake arutara mataha ma njogu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds Juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gura tigiti waku kuhitukira star 672 star 55#. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Jini, wina shilingi
650,000 wina broti yaku thiini wa Nakuru City. Nakuru City ni city irakura na njira nene muno uguo igatuika kundu kuga muno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited ni matumurite Nakuru Opal Estate. Ici ni broti cio 8 acre iria cie highway-ini ya Nakuru Eldoret, ndaika 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woi marami-ini ya guthie Rungai. Kwina perimeter fence, faracio thiini, mai na thitima. Wagura cash urenderio 650,000. Ukombuku broti yaku na deposit ya 80,000 balance murikanire. Ningi no rihe ukahora na installment cia mwaka. Ko book site visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321. Kiugo mugunda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Kameme Classifieds. Witayari kuruta wira nje ya bururi. Celestial Eternal Recruitment Agency mehaha ni undu waku. Mena mawira maingi ta ma security officers, caregiver, matereba, aruti a wira factory-ini na mawira megi hospitality. Celestial Eternal Agency maguteithagiriria gwika visa application, flight and hotel booking, ukwandikithia wira na wakinya magagucariria gwa guikara. Celestial Recruitment Agency mena mawira Europe, kundu ta Serbia, Malta, Holland, Germany, Romania na kuo government wira Dubai, Qatar na Kuwait. Kwina mawira mothe ma mundu wina githomo ona utari. Urabatara gukorwo wina miaka 18 na guthie na iguru. Uhoro makiria hura 0116 599 588 kana wekinye office-ini Applewood Park Kilimani 2nd floor room 304 na consultation ni free. Celestial Eternal Recruitment Agency, your gateway to a better life abroad. Kameme Classified. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na ku-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people for better. Right, good afternoon na karibu sana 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 mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Tugithie na mbere na gucanjamuka thaa ici ari thaa 7 na ndagika 28 maya ari mathaa mega uguo tukahorera no turiria story. Story no nginya turiria. Story no turiria. Na nie njitagwo Stacy wa Digital. Na ningetwo Chef Gathemba the T-Master. Niki utararia. Hello. Niki. Why are you not with us? Nani njitagwo Baby Top. Nĩũraririkana mũthenya ũrĩa wa harĩ rĩ. Oh, nĩ ndĩrachiu. But for one, ona wikarania nĩ gũtũma mũhanane. Gwĩra ũndũ mũndũ ona tũhanaine. Ũrarĩa Big Jitani. Sasa wewe utire mũndũ ũngĩ gũcinda. Nonsense, hapana. Kuna kitu kama hiyo. No menya ya kwĩkwaga hii. Ni message gũthomaga ya Maureen wa Adequate Safaris. Akĩnjĩra happy birthday to Adrian. Yes. I'll give you a staycation. Oh, nedo. Or something. And I'm like, thank you, Maureen Adequate Safaris. Staycation nedo. Staycation nedo. Okay, omodo ana kĩũria gĩake. Yaku nĩ kĩrĩkũ? Twanjĩrĩria nawe gĩaku nĩ serious. Staycation nedo. Staycation nĩ gũthiĩ o gũkũ ndĩ. No thiĩ ndigakome mũciĩ, kome mũkawa. Maybe no ngome Pax Manor. Mandũgamĩrĩre. Twĩna my son. Ĩrĩa ndĩrarĩ vacation. Na no marandũgamĩrĩire. Ya nja wa bũrũri-inĩ vacation. Ya gũkũ bũrũri-inĩ staycation. Nĩtwathomire baba. No ndĩramenyire ndanjia kũruta na ndiroĩ. Rĩu kũndũ ta Pax Manor. Ti Master. Pax Manor.
weterere ngonio kawigu ria kuga augaga Paxmanor Paxmanor ngonia thomire Nairobi eo Manal Ithio turia gicani runo akurihire ta kuria makaveni ona roja rajiraga ni ndare matumbi ni hindi ndaetuka Manora we wacha Paxmanor mana kayona ithio turi hamwe kwenda heo mwanake njokete gufolo nengenagia muno na mukaroraga thenema ciake riria mwina stress aretwo Muthe Kinagi KE Muthe Kinagi ni nyendete kuona andu aya mathondekaga content riu ni ungiumirite araikia araguteima ukeria oherete muhaya guikia gikunia ngai agakuhura ni uria wahurire mpendo akihonoka kabeciragia uria ahonokeire ha ikunia-ini kamundu kau ni karangenia muno ndiragakoroire ukina mundu urangeria ucio ni mundu riu araikara akaigua mukimanogo na atuhuka arathi na ikunia akamuikia magigi yende ndirariganirwo ga comment na nikorona sudo account. Actually I don't have a sudo account. Yes. And I'm not on TikTok. Yando ingi muno marakonwa ati kwanza products cia healthy you. Yes. Na magakonwa ati agare gutwara na UK. Please get con at your own risk. Na mundu ndakajire juge ucio ni con man tondu ni ndorete jugete ndire TikTok. Yes. Na kindu kiria giothe ndagathaga ni niheanaga na verified page yakwa. Yes. Na ngauga korwo ni healthy you. We akorwo we na bia cia gukonwo we twika cont. Tondu ndire TikTok na ndire sudo account yakwa ni imwe na ni blue tick. Yes. No kimwana kio ni kirangenia muno. Kinagi nikiraikia na ndio nikigitare kira kuigwo kigamba kakakaka. Asa ciakwa no ndangikira riu ciakwa ni ndothuranire. Cina uma no cabana. Agoikia ngonia. Akorurumie. Ono koko. Ciakwa. Muthe Kinagi twina customer. Ciakwa cino cabana wigiririku. Roja ndiari thondeka. Atonya gathomete kathitire. Nyenda maundu ma bara. Atonya thomete kathitire gambio kufu. Kwisha. Anyway, the content creators are doing a good job. Yes. There are so many. Amazing. A very, very and good you have job. to be unique. Yeah. Yeah. Field gake, dadasare gwake, kufaye gwake, timaste gwake. You know, veteran. We are saying, you know, the youngsters. They are coming. Yeah, they are coming. Good job. Joki, aitago Joki wa o matura na Wajiru wa waya na ndeiguire ni urenda kuikia Wajiru wa waya ena yake. O commander ya. Commander. Atani ndaikia Wajiru wa waya. Ndeiguire kiuga wikira ci yake. Aya. Asa niti ndakira sira. Ngoto haicitana muhecia data. Ni ndaturakira cagira wa jasari. Niti Wajiru wa waya. Tita. Gutiri handu augire. Oh. Tugietha records tutingiciona. Wajiru wa waya. Are waja asari. Oh. My crush all time. Ni waja asari. Leteni podcast. Aya mugwenda twanjiririe nakio. Dina data na dina podcast. Muthe dina maundu very nice. Niwe weke gonyi. Ndimubangei. Tushakubali kupangwa. Rutaindikita tware kuria ngari ukwenda. Mutaroku. Riu we twanjiririe no horo wa ku protect data yaku. Yes. Horo wa ku protect data tugire ni riri kaundu karia tuchanuanaga ni ku make sure maundu maku ri matina tweka exposed. Ori okori atiriri nilibiwa aje no wajire kana ona mbeca ciakwa ni ciarutirwo bengi. Riu turenda tu protect kaundu kau. Na no menya he mundu ugaga atiriri ni information yakwa iheanagwo ni app no ndumagira. Information yakwa iheanagwo ni bengi no ndumagira. Apana no ikoro ona information iyo niwe wamiheanire ikoro ni handu uria tugaga ni handu wathire ugikira riu tuga ugikira email yaku ugikira ID number yaku
ona ndora verify niki uramba gwikira you're careless. Yes. Urathi we wikirite data yaku o handu nduramba ku verify riri andu aya ndirekirira ri me verified na niki mareka so to nginya ugi ati ni bengi iraheana data yakwa ni kambuni maybe kambuni ya thimu iraheana data yakwa asa ni we riu umimenyerere ukamenya ti kundu guothe mundu athiaga ekirite ati lenye unapata ugakora online harerwo wekira data yaku hauri ucinde iPhone ni maheni uguo riu niguo gukonwo na uiywo mmechanuka mjachanuka tumechanuka good job very nice kaundu kau kangi riu ndirenda tuthie twi podcasting ama as mukorosti anaitanga podstar yes ira ito no tumite podstar ino no ikiraga podstar no tumitage podstar yes aya ndirenda riu ndina ciuria igiri pastor Beth atana kinya Reverend Beth yes atana kinya yes kiuria kia mbere ni riri ndirenda o mundu anjire the most memorable moments. Jesus. Siali. Yeah. Siali. Your most memorable moment. Toginye koro recent na no toginye koro ya tene. No kono kaundu karahanikire juzi kana kaundu kahanikire tene. No we ni kaundu takariganirwo. Tukwambia na WCW. Yes. Mugeni na kwamba kudina mundu haha uratuma data nyabedi mu block. Riu icio nicio turauga protect your data ndukahingure links icio ni muicio urenda gutuya. Yes. Icio cia data icio riu ni ukuiywo. Aya baby tine ndatumirwo mbeca na tuma. All right. Aya ndatumirwo ni Joyfrey Gichure wa Jerry. Aya eko. UK. Wow. From UK. Ajera. Oh, Tuma is my little baby. We are. UK to Kenya, send money to Kenya from UK. Tuma app. Oh, Jesus. Oh, ushapati kuhewa discounts. Ajera onyesha mso hii. Not si kidu adumira. Ne bisa. Na at least ni arona ni arahudira. Ni woyo. Awesome. Thank you so much. Yes. Asante. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Tuma app. Asante. Kuna tuma do. Atumetulizaje auntie? Ojere atiriri. Your most memorable moments. Kaundu kahanikire utakariganirwo. Shure ni cigana ni igiri ndukembe uri kiu kingi tuigwe kiu kingi gia kere ni riri murutwo amba guthoma ciuria cieri nigetha amenya ni kire kwa A or B. Yeah. Okay. Kiuria number B ni riri kaundu uri watarwo ni mundu agiguikaria thio agigutara na kaundu kau ni gaguteithitie nginya muthenya wa muthi. All right. Okwaje na B or A, madam? Master ni ugejereria. My fellow WCW with the newest app in town. Psycho bid. Tone mwake igwo ria app ya ugari die sawa. All right. Kaundu dana taro. Yes. Mundu agutarire utakariganirwo na gaguteithitie nginya umuthi. Yes. There's a friend of mine. Ajerire muthoni. They're very extravagant some time back. Akijira muthoni go slowly. Ikahora. Ego nyua kindu kia goro ti no nginya wikara thi urenda kunywa kire gitagwo exo. You know. Na nida gweta kaundu kau na ndarakaraga muno karigwo niki aranjira ndiga ikare maica mare ndirenda you know na kaundu kau nika ndagathikiririe na ngeje gwika maundu backwards instead of being all over you start investing in yourself. Yes. Kwa kaundu kau na muthuri ucio ndimucokagiria ngatho na ni muthuri mwarimu munene bururi-ini na nja wa bururi amenye ndikariagira na ndikanyuagira muno nilikata inetangwa kukata nini cost. Yes. Tulikata cost kama iselkal. Kosa zaidi. Yes. Tulikata cost at 101.1%. Yes. So thank you. Very nice. Yeah. Kaone kabere. Iyo kwa kiu kingi niki? Kiu kingi your most memorable moment. My most memorable moment, I can even stand up, is today. Because today I got a baby. I became a mother for the first time forever. Acha tukuonyeshe hata hatuwezi shinda tukiongea zetu memorable days. Acha hii toshe.
Yeah, this is memorable. No, this is deep. So deep. Yeah, bisofu. Oh, reverend. Ito ndo raja. Wewe kaudu memorable. Honestly, for sure, the only memorable thing is having a baby. Yes. With that, nothing beats that actually. Nothing beats that. Yes. Not, I've never been married, but I think I have. Yeah. A few months. But yes, the most memorable day, and I think it will still be, is me becoming a mom on this very day. Umeuliza hiyo swali leo. Yeah. Oh. Yeah. Nikaodo deep. Oh. Yeah. Ikia ikajabwa udhikurea. Dada umetoka roho. Makamate, wewe ni mtoto mkubwa. Bana si mate. Ona baby tu ni aminingi. Malia. Machozi yake yanaruka. Yani mpaka kulia kwangu hakuna kitu yangu na aminingi. Hadi unipendi. Hadi amnipendi. Drama king. Hadi amnipendi. By the way, it's very serious. In a slap. Yeah. No, that is... Yeah, and that's why I support women. Yes, I'm number one supporter of women. Not because they all love me. They are my fans at a very big range. Kini wengi ni kunifuata wanipiga makofi wakinisikilizaga wananipenda tukiwa hapo live. Tukiwa bali. But unajua no one to follow the most. Yes. It's easy. Yes. Yeah, they are leading. Then they use the men. Yes. Anyway, so that's why I really don't give a hoot nikitetea wanawake. Yes. Na wao ndio wananicharaza zaidi. Uzuri yetu inakuanga wanajicharaza hot and sweet, wananipenda na wananicharaza. Ikifika ni masaa ya kupiga ni ya kupiga. Lakini mimi si retreat. Nasimama na wamama mpaka mwisho. Very nice. Na wananisikiza millions and millions. Thank you. Amen. Thank you so much. Okay. You can turn the camera because I'm emotional. Oh gosh. Oh my gosh. Please turn the camera. Tuone huyu mwingine mwenye analia. Aya, kiongozi weharewe. Kichomi. Wekalila haunekeza moekeze. Lakini mbona amnipendi amniaminingi? Hapana, there is no oratora ni orarera. Na mafanzo wake. Maithori maku makahetoka magakinya. Meko ile no guthiku. Matirisa. Boka kinya kanua. Mahagia. Niko goka na korore ile waruta ruta. Mtu asinikuja wrong side, niko na moods. Kaya. Mtu asijaribu kunikuja wrong side. Kalenda inasema nini? Any week ya birthday. Ni Momongi anasema team so behave. Mudhoni the drama queen. Just a little honey. Hajaona huyu queen mwingine. Kuna Queen Lito ni wewe igoro. Queen tu harewe. Hadi amnipendi. Aya twajereria na rere Queen. Your most memorable moment. Okay, I did my most memorable. Yes. I have always, it may happen juzi. Sijai post mahali. I've always wanted to own a piece of land. Okay. Oh wow. Yes, I have really wanted. That's what I said iraiganaga. Then I was working for a company to kanata to shoka the hanini. Then they called me na wakani surprise. Farmfort makihega froti haria Josco. By the way, it's so memorable. I cried that day. Mahiraga froti ka 50 by 100. Congratulations. Thank you. Congratulations and all the best. Yes. It's very memorable. Aya. The great kaodore watarwo nĩ mũndũ ũtakariganĩrwo. No ũyũ wĩ haha anyitire guoko ndĩ mũrĩu akĩngururia nginya kwĩ mũnene agĩthomera macani ya kesi. Ona mũndũ ndakĩraga mũndũ wega nĩ advice mũno na ndauma hau rĩ ngĩrwo atĩrĩ nduni ũcio nĩ wendo huyu mtu anakupenda huyu mtu anakufanya hivyo, mtu anakupenda otherwise angeenda na huko nyuma huyu mtu anakupenda na reke njuge tu na ndagĩrire ndiaikarire mũno kuma hĩndĩ ĩyo onoka
ati dinanyita hau ni nyuma na kere ando maraiga muthoni behave tunasikia ukicheka hapa ni kamera ni na tilt ndokite guku cokera wega utakurira ndokite guku iyo ni memorable moment ino ni greatest advice. Oh, greatest advice. Yes. Okay. Memorable niyo ndahirwo mugunda ni Farmford. Haya. Ino memorable. Ino ndero ati ni ndiratheka nini kugandira iga glory be to God na muko na ngeita mahiga. Memorable, I mean the most advice yokiete na njira actually muno ndari murakaruta ki ndaumete girigiri gikinya guku gugikia uguo ndeinukire warakagira u we okanda kerera niko ikara girigiri ukenyua riu rocine twarikia curi ukenyua nawe nenda hena advice advice ro ni adakarire to nginyire wira ni ukinyire tene nderirwo atia abukuja ngenyitwo guoko uguo oko no guo ona ena figaiti ena hinya guoko ngiabatio stairs juu tia asa wa ngegotha guthirwo kwa munene ngirwo huyu nini asipoacha hii kitu huyu mimi sifanyi kazi na yeye huyu ndio maitho maroranite asa kagatunia makwa na reke kwira kumane na hoto ikuru kire mwe mundu ikuru kire kithiake kumane na honda ikarire ngicokera na ngiona nema ndireka uria kwagiriire na ngiaririo ni mundu akinjira ati mundu ucio ni akwendete otherwise angiathi na ku ni akwenirie tiko kwenda ni guguteithia na ngurani uteithio rere boys tigago polish when wateithikire. I'm a very good man. How am I today? Good. How am I doing, Pastor Ben? And why are you getting annoyed like you're doing it for me? No, because, it was for you. Because I was high. I was very high. Yeah. Woko twira go wakire weika no kauma weika. Ta joru yako thi tukiumireria ndaramena kugikorwo wina mundu urahinda. Mutware kwe munene wao. Yagotiga. Na ni amunogetie biu munyite guoko mutware munene mundu ucio ndagacokera ringi noguo niguo ndambirie kwita kamucamanio agiona nema mukuruste na uma na point mukuruste uma na point na akihurira thimu utuku ulisikia wewe ona mama mucemania achani na wewe kai sasa hiyo ndio inaitwa damage control. Umesikia wewe? No ibure kwelida wewe. Sawa tutaona wewe. Ukarege wewe muriu. That's personal. Advice yone utaithirie mtu wangu. Nenda ithire kama mucamanio gana na point mukuru stay na point. Nyo kihonoka. Kiona njira njaga yaku. No ru no igwa we productive. Very good. We no ta muda yonaga. Taru we ogiuga ati am I productive? Have I improved? No, na riu watuika productive mushara ni nije kiragiro waku. Ego teithagia heagwo mushara ucio. Good job. Okay. Haya. Teithĩrĩria pasi Mike please. Atere kaundu gake tutanaingira kiugo-ini. Na kau ni karatu mongerere tukiro. Stray bullet. Pap. Angadara ruta wira muno ku. Mwakirie microphone. Revu wetu. Nende ana mahoya hii. Tigai. Ma seriously. Yes. Yeah. How are you? I'm doing well. Karibu sana. Thank you so much. Lohana very very nice. I thank God. Tiga nao asema kiwende na kiro. Na niye Ngai ngamwira ni aguthondeka biu. Amen. Yes. Okay. The most memorable. Yeah, tumana horo wa podcast. Yes. Riu umuthi turoria atiriri. Utwire your most memorable moment. Ni muthenya uria ndahonokire.
Wow. Muthenya ucio ri ngugata wa Nyoike James ndiari mwega na muthenya ucio ndirikanaga muno kwari 31st ya kesha ukikoma mutaro na ni ndikwera hizo mso wewe ni gugwita njorua yako kwari 31st ya kesha back 20 something wega fiu kuhonoka seriously ino gwe kuhonoka seriously fiu takia gathemba yes back 2011 wow I love yes wow yes that is your most memorable moment yes haya kaundu kau kangire ni kaundu uri watarwo ni mundu gaguteithĩtie nginya umuthi riure msota ni aramenya ni ndiaritie tondu Stacy wa mbere no ukorwo wina kiheo uhotete gukorwo wi ungai-ini no he maundu tari we watigithukania riu riukaria guku gwitu Kameme ni njugaga atiriri riari imwe ya kuni shape tondu nduri wahurirwo thimu ni mundu kwendete wata chef ti agunike ni ugunike na ni ndekoraga most of time thiini wa gikundi gitara kingai no gitirathi na njira ria yagirire and that time so at this boga point ici cithie mwena waku ni wahurire thimu and I can remember kwari mathaa ma muthenya ndaimite mahoya akijira ni atia tumaundu tu njiguaga na twari serious yali ilikuwa very serious because darethie thaa 11 hau mari and I was like agikorwo mwathani no utume mundu mwanjire na akioneka ti muhonoku biũ riu kabi ndige kabi ni withdraw na maige ni ndetia but kuma since that time up to now I'm a very very good woman of God. Wow. I really thank God. watigire kuregenyuka fio I thank God for you. Wow. Thank you. That is beautiful. Yes. Thank you muno niko participate niwe tata twetereire modo check the M-Pesa ni gumubanga. Thank you Thank you muno niko jikaria ndagika icio ciganona. Thank you we are very grateful tuthikireria kiugo we tuhe ciaku mutikainuke mutanyonete no rero cio ni ugakoro nayo ni ugecokeria mskwe ando gatijoge tucokeria tuikaria gwe mutungati asa ide mucokeria Wednesday wegiri ndukeyuria no coki ni ugatukora ni ukamenya twitagwo wa Hazura Nation. Yeah, so ina affect kila mtu. Aya niere my most memorable moment ni kwandikwo wira. Wow. Kwandikwo wira. That is it. Wadekirwo tariki cigana? Tariki 23 February 2023. Wow. Yes. Congratulations. Amen. Amuthi tariki 23 niguo uria kiuria kiu. Wow. Ngao mathingo muthi February. Yes. Kaundu karia advice ria ndere ndaheo indeithĩtie nginya umuthi he mundu anjiria ndige wana. Wow. Yes. Yo indeithĩtie nginya umuthi. Warutagira wana ku? Wetigana guo. Eha. Aria guku andu. Ndia tukomete muno. Ne wana ore kurekaga hindi. Ya kurathime mso. We love you mami. Muthenya ucio ngitwaheo chance ya kwandandura horo ucio ni ngamwira wana wariha. We love you. Ni undu wa mathaa na kiugo. No wewe rora no atotigite wana. No ni atigitie. Decimal 3.19 out of 10 out of 10 6. Wow. Thank you. At least nilitoka tu. Can give you 6. I thank you. Thank you so much. Riu mukoroste tondu muranjambia. We ngukurehire kihona ndigukunengera. Tondu no ajambia na gicira kinene muno. Na wathikiriri ni manuma na njira nene muno ati ndirakuonania. Na niere ni ndi agithoma comment ndariganirwo ni kamera. Ndathi kuya guoko ngoiga tareke one no atumia maranuma. Magwira ati mami. Atumia. Oigwa magithikiriria. Magithikiriria makangunyanga.
magacoka manyona makauga tamaka moyo hiena muthoni wakwa kairetu hiena muthoni wakwa na nio marangunya nginya nginya cucu otha yakiuga uria manjitaga gathemba riu ni ndirakureire kiheo. Oh my god, is it me? Yes, nä gä aku gä kä ndågatumå muhuko ndåkarore muhuko nä wa Glow Envy gå kå nä gwa Purity no wa gwitå no kä heo kä thä inä nä gä a gå ka kå igua wega å renda kwä rä rithia na rä gä bindi guo må ngå thä te asa nä mawä ko marä a wä kä te tutingä kå gå tha na kå menya må no na nä no gå tindä kwo yatindä ko tindä kage na to nä ngateithio kwandä ka ibuku må thenya å mweri ibuku rä akwa nä ngakwandä ka yes it is very serious nä kä na keheo kene na kä o ndä roreire chef o ndä ramå reire keheo no igå rä aranjambie ndamwä kå må thite må rä u augaga nä tharecai kä mwä ra nå gå ä nomba å ke twä kä re rå hendo tå kaånyuä re nja nrä recai. Oh my god, Jehovah. Wewe Nelly Kimathi, wewe mchungaji ya hizi pewa Jack Daniels. Tunatii mahoya. Nikiotera jera happy birthday ya mwana. Mama Adrian, I want to gukwira ciugo ciarĩtio nĩ thĩinĩ wa Psalms 127 yugaga ota mĩguĩ ĩguoko-inĩ kwa njamba ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa ũciarĩte ciana ciake mũnini ciana ciake cikahana. Oh amen. So Adrian nĩ mũguĩ wĩ guoko-inĩ kwa njamba nĩ agagũcirĩrĩra rĩrĩa thũ ciaku wĩ mũkũrũ mũno nĩ agatuĩka roya waku. In Jesus name. Amen. I love you mama. Thank you. I love you so much. Mafans tiga ikuria ndiramureheire ki ndiramurehera moja kwa moja ni nyumura hiuha ndaji guka on ground tiga maraka njire ya rucio. Yes. Ni ndiramurehera mundu gicengere na wendo gicengerere na wendo. Excitement. Nĩ hĩndĩ Oh my god, my father. nĩ hĩndĩ Reverend aranengerwo kĩheo gĩake. When you usually this short. Ama ni viatu nimevaa. Pia nimevaa kiatu refu. No menye orauga she is short na high heels. Yeah, thank you. And we love you so much. I love you too mama. Thank you so much. Mituki. Amen. Wow. Glory to Jehovah. Amen. Hallelujah. Amen. Stacy. Yes, ndagika nĩ ithatũ na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũtakũĩ. Mũndũ ũtakũĩ nĩ okaga agathũkia kĩrĩa ũrutĩire mĩaka mĩingĩ. Na in the book of Exodus 1 tuguthoma kamuhari ke haho. Oh sorry, I think I'm excited. I don't know why. As we know, as you know so kiugo kia Ngai gikuga atiriri. I think this mic kidogo tu. Okay, Exodus 1 number 13 ikuga atiriri koguo makirutithia andu a Isiraeli wira wi hinya muno. Kiugo giki gikuga o niki I just ndikwenda guthoma giothe kuringana na mathaa maitu. Maandiko maraiga hindi ya muthamaki ungi wa keri ugwitwo Firauni gukigia na ruciaro rwari na hinya muingi muno, ruciaro rwaciaraga muno, na maandiko maraiga atiriri ira wi hinya muno. Na muthamaki uyu maandiko maigaga ati ni kwari na mundu wetagwo Joseph na ndamui. And so maandiko maraiga ni tondu wa ruciaro ru kuingiha muthamaki uyu akirutithia andu a Isiraeli wira wi hinya muno. Ngwenda kuga atia gatagati-ini ka andu aria tukoragwo nao ni kuri andu matatuwi kuria tumite,
na no ukorwo ti wira wa moko maria tungiuga wira wa moko no makurutithie wira muritu muno niguo mone gya gukunina. But I thank God kiugo kia Ngai kiuga atiriri hindi iria marutithagio wira we hinya muno iteguthoma other verses. Mundu ukwenda gwithomera Exodus 1 ikurukitio uguo nginya haria kianda. Kiugo kia Ngai kioiga ati hindi ya marutithagio wira we hinya muno nake Ngai athiaga na mbere kumahe hinya wa nginya guciara. Ndokanjaririe mundu muthenya wa muthi gutira makania ni stress maigana atia marenda gukunina. Gutira makania muthamaki wa Misri na mbuto cia Misri cibangite gukunina atia. Gutira makania ni maundu mariko uragerera umuthi. Gutira makania ni ciugo ciriko citonyete ngoro-ini yaku. Ciugo icio ciri hinya kana wira ucio uri hinya urutithetio. Muthenya wa muthi ndoga gukwira atiriri Ngai ni atumanite agakwira ona ngikorwo ni urutithetio wira wa hinya we ndungikua. Ona ngikorwo ni ucamanite na maundu maritu atia we ndungithira. Muthamaki wa Misri etagwo Firaoni na wira wake ehitite ati andu a Israeli andu aria mari bururi-ini wa Misri mari ngombo cia Misri ati ni akumanina othe. Ndokanjaririe muthikiri wakwa ndimwire atiriri gutire mundu uguthirira bara-ini iyo. Gutire mundu uguthirira wira-ini ucio uri hinya. Gutire mundu ugukwira thiini wa situation iyo. Ndoka kuga atiriri Sifira na Pua meretwo morage ciana cia Israeli iria ciothe ciaciarwo niguo matikongerereke ona gutikae mundu ukarugama thiini wa Israeli. Ndoka ndikie njuge atiriri ona ngikorwo ni atia kurathie ona ngikorwo ni thogora uriku mathiete ona ngikorwo ni atia kuhanikite Ngai ni egutuma utobore ona urutithetio mawira mahinya magukunina. Kiugo kia Ngai kiromurathima na kiromwarahurira mitheko muthenya wa muthi na kugia na hinya muingi muno tukirikiria mweri wa mugwanja. Ngai rokura hinya ona ukirutithagia mawira mahinya ni ngoma na thu ciaku ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kuhoya na gwitikia. Mothe ndagucokeria ngatho ni kiugo giaku. We niwe wonire ciana cia Israeli riria marutithagio wira uri hinya muno. Mwathani wakwa ni ndaguthaitha ni kuri na andu aingi Jehova they are struggling my dear Father. No ndaguthaitha atiriri Ngai ona makirutithagio maundu macio mari hinya ndakuhoya tu omahonokie moko-ini ma muthamaki wa Misri. Ndukareke makwire ukombo-ini, ndukareke makwire mawira-ini, ndukareke Jehova thu ciao cimakenerere. Ni ndaguthaitha Ngai wionanie na wihotithie thiini wa andu aya ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kuhoya na kurathima. Amen. Amen and amen. Thank you so much. Thank you. Ni undu wa kiugo kia muthenya wa muthi ni ngatho muno ona ni kwirutira guka. Asante sana. Asante. Riu ri tuonane next week. Tuonane next week. Asante sana no tugeithanirie church muno. Yes. Umere turi o njira no tukite. Asante sana na ithuĩ rĩu nĩ twatiriha timu astari. Yes, mundu witwo Stacy wa digital. Yeah, no gacai nie ndirekundira haha. Tuonane Rocio. Rocio de Jorua ya call the loading. Yes. Do you know who is it? Yes, I do. I do too. Maheni. Eh? Guess a good rate. I'm giving you $100. Oh, Stacy. I guess. Antika vadoke jera waku antika vadoke gayane. Uga ni oe. Ni joy. Oe doi. Ni twainũka tũcemanie muthenya wa Rocio tutigire mwaosh na mohoro ma thaa 8 after hapo twena team Wimo Fest.